Aronya jasumuriega. Mwina thayo. Kumarira tweregaine. No murari akabagara. Kagima. Na Joy Max. Na Raha Premium ya Ngano. Maito kwero atia. Yeah? Ina maito. Ate kwero atia maito. Oguo. Atia. Na turari agakima na kaboga. Eni. Kaide aroga new. Mathwe. We no ahiteirio ni gukura muno. Na kwera guo na ngegia njeru mi. Aturauga no ha. No oguo. Iki sana wapi nduru. Umothe mathi no kinyorie kabagara. We nama? Oma. Nie njitagwo u. O. Nie. Ugire we kabagara. Njitagwo atia? O. Nie. Nie. We. Ndine gwaje twari aku. Ndunaigua ritwa riakwa. Mato makwa matiregua wega. Uga Bishop. Bishop. Beni. Kamau. Handsome. Riu umete ku wetagwo atia? Betagwo Joseph nirie me. Nyina wao. Nyinao. Nyina wa namo. Nyina wa nyamu. Kumago. Aba mwene ndega. Aba mwene ndega. Mwenye njega. Eni. Ni wirega kuria kabagara. Ka. Ogerota. Ukwenda guthi kuria kabagara na kiumuthi. Kaina kanyama nuga kange kora gaitega atia. Na kanyama. Eni. Aya, thia haria buciri umura guthimira kilo 1. Haria. Thia umura guthimira kilo 1. Uke ogire mutu umwira ni nguriha. Twaro umura guthimira kilo 1. Igwa maore auga. Akwenda kuria tu na kanyama. We no wage kumuthimithiria kanyama akwirite oguo. No wake muture da kuoya. Tondu nduri no ngena hau. Na mutumia uyu murito uka. Ona gwaku no wira tu. Eni, thiuruge kabagara umuthi eni. Wire mwana ni mucemanirie na Uncle Bazoo. Tiguo. Ndakwira mutumia murito enda kumenyererwo. Ona nyau iria njugi ndiriaga mbea ina ihu. Kana tiguo? Nyau iria njugi ndiriaga mbea ina ki? Nigetha rucio ikona. Eni. Riu ni twagiuka nigetha tumurehere raha na injiri tondu andu a Runyenjes ni tumwendete. Nie ta nie ni ndimwendete. Na githe muti uyu uguo. Na nikio tuoka nigetha tumwire ati ithui no turaumagaria ngumo ino njega ya Jesu Kristo na no turaira andu uhoro wa mutu mwega wake wa Raha Premium. Tukoragwo na mitu mithemba itatu. Mutu wa Raha Premium niguo twitaga kabagara, mutu wa Joy Max niguo twitaga mwivoko, na mutu wa Raha Premium ngano. Na okorwo ni urithagia mahiu watonya agrovet oyothe mere makwenderie irio cia Joy Max Feeds. Tukoragwo na irio cia nguku, irio cia ngurwe, irio cia ng'ombe, na ungitonya hau ni ukuhota kuhudumiwa wega wa kabagara tuga thiri no ino mai maingi kamutu kanini ndagika nini kamwaki kanini ras no anyitwa ndauga atia kanini abo tugeithie na kirasta yo man yo Rastafari wagwan yo man wagwan selector yo buo man Dauga atia dauga thiri ya kabagara ni mai maingi na kamutu kanini alafu mwaki munini mwaki munini ikora wagwan ugakorwo wagwan ukaraso ukaria kabagara umuthi kamutire ya mutu Rastafari nituriaga no ko muthi ya kira kianyu twanywa kibuca yaku no ukunyitwo tugacoka tukajamura ati mwanywa ki
Twanyua kibuza tukacoka tukajamura. Tumanyua kibuza. No ni ubati gutiga meni. Ndutige. Ni gwiciria. Kota ati ni ugwiciria. Kota ngitiga ngunegere kanitha guku hunjagie guku Runyenjes. Ona no wega. No wega. No hunjie. No mahunjirie ki. No mahunjirie. Tatu tweru we muhunjia ino ni kanitha yaku. Ndakwenda gikemwe mahunjirie. Hari tojete go Manase. Asa oya microphone umarore. Umarore o mahunjirie. Tuane ko mahunjiria. Jesu ni mwathani. Ni mwatekera. Jesu are mbere itu ke andu a Runyenje. Ni sawa? Kota na hothithia. Ndugi rakiro ginya urikie na muhothi. Na Geras umuthi maito no ane onyama kilo emwe bas re mutu wa maito no ane okanyama kaune ni nguri handu karihe nima kaune ni gwikatia no kuriva ni nguriva na mutu ri ndirathi mwe muno na kabagara na mutu ni ni kabagara ni kabagara riu na kabagara riu umuthi uraria kabagara na ki ni kabagara na ki na kanyama na tonyeni we tonyeni ne jwe ndungiaga muci tonyeni ni na ngandani bau we na ngandani akwara makeria manyenyi Ngai ndimwire thirie mwandu wa Runyenjes utonga wa mundu ti mbia iria cikoragwo bengi utonga wa mundu ti ngoroba iria akoragwo nacio tondu na guku tauni yanyu kwina ngoroba cia andu makuite utonga wa mundu ni andu no utonga wakwa riu ni andu no nugo maito akena riu ucio niguo utonga wakwa na nie niguo ungenagia bas niguo tugithiaga ri ni ndirenda kuheana iheo nini tondu na mathaa maitu namo makirie guthie tukorwo ni andu haha angava na twirwo mathaa ni meka atia no riu umuthi munjitikirie hindi iyo ngidaheanire iheo ndaheire arume aingi gukira atumia riu umuthi iheo cia mbere ri ngwambia na atumia twina iburi tuheo no ungi muritu ina muthuri wake wa guoko baba ni wanyita uria doria no muritu muthuri uyu oya guoko iguru baba we sawa tutirauga kilo doria no muritu oya guoko muthuri uyu ti kilo we asa ucio ni kunora nirio mwana munini uyu uka ndigetha goka ndugana kahumbire na guoko uka Ngai riu mamu wanyu arauga atia akuona ugitonya mucii ta boss nyita eni mwana oko kamuhumbira githe tiguo mutu umwe eni na ni nju kumirite kugura mutu riu mbeca icio cia niki wenda kurira we hindi iyo ugikena ni waririre we tage no atumia ni ndimurutagira ngofia uriku we atumia ni ndimarutagira ngofia ta imagine ugithie kambe we nario na andu ni moiti cai wanyuire ukona heko weka mutu andu ni moi vio ti cai wanyuire na nduramaka Kai na mundu angikurora tangiwa hari undu ngiui tiga kuga Bwana Yesu asifiwe mundu angikurora tangiwa ni hari undu ngiui tiga kuga Bwana Yesu asifiwe mundu tangiwa no uge karis ni anje bas riu ndenda ndagika igiriri turugirwo cabaci ni atumia eri githe tiguo turugirwo cabaci ni atumia aigana Kenya no matiga ko mari akuru muno nendo wa kwambata haha andu ma genzi uyu ni arenda uka ona wonwo ni jona ndoka kurugoro ka wonwo thiurukio na hau
noyo aya giukei aya ona tikuruga marenda kuono muiritu anagura miwani diaria withambe moko takwira muiritu anagea miwani acoke umie higo hani ini haya wonderful. Riu ndenda tuone uthaka wa cabaci cia Raha Premium nigetha mundu wothe wina bushiri, mundu wothe guku wina mukawa amenye mutu uria muthaka wa kuruga cabaci witagwo Raha Premium ngano. Uhuthagira kamwaki kanini na ukahuthira tuguta tunini, githe tiguo? Haya, no umenye uria kuruga cabaci thaka piu ena kiheo giakwa. Riu kiu tikia mutu kiakwa kia askofu. Askofu ni athia akuite tunyamu tuigana ona uguo. Ungienda wega wi muhunjia ri kuwa tuciringi tuigana ona ugathi ukineaga cirika nigetha waikia mu taru mathe ucio uma haha ri no ajambie ati ni ndia muhothi kai wenda mugurira nyama naki. Wonderful. Uyu etagwo ata etuma menye Wanjiru kwanyu niku guku guku muthuri egetwo ndia mwira oka kuono na ndamwira oka ki kuono na kio letagwo Naitwa Masi kutoka wapi? Donyanges. Muthuri agetwo Ndire. Ndako ndamwira mucoke mugetire muna vi ndakwenda maraza. Haya riu ri ndirenda riu muoe o mundu twiri o mundu aturugira cabaci igiri ambiriria guthondeka mutu wa kumia wi haha, mutu maguta maku me haha, maguta ma Masi me haha. Riu turenda mutu thondekere cabaci thaka piu, cabaci iria aya mekuga niyo thaka piu. Mundu ucio no etukwe kiheo ithe tigo tucoke cabaci o icio tucirire ha eni cirarirwa atiki we ciana cia cukuru ijokaga haha we ati wi hai riu wi muthuri ati aca ndi hai ndurikie cukuru uke wambe umake guku urigagwo kana tukutuku iria kana nduthi ino riu no nginya wikire kio ni ati ukure ati aruge kai mtoto wa shule haeziletwa hapa ni masharti kufanya nini? Kutumika. Lakini unaona aniko yako huyu amevaa kakofia kana mfananisha kidogo guriga gwa tiriri kai mucemanio ukiri atia tudukuri go adorete oguri go kai mucemanio ukirwo nginya ni cia kuria githaka aturuga ta baba uranegena na hatiri mundu rero ndu ate nasema hivi unajua pa tufanye kitu inaitwa gender, hata kuna wa vijana wamama wasichana na bere kareba sio hizo, fanya hiyo gender ndio kuelekea hivi kama ni kabagala unajua ni kwa pamoja bwana muthe kwerwa ata gatuka ithio ni muthuri uyu wari karia baba